Kuma kirebiro irogo thiogo ginyagia mutabaruko-ine wa irema cia Nyandarua hwaine wa muthenya wa omothe ni thaa imwe cia hwaine muthenya wa kere wa kiumia giki ni tariki 3 kana thiku ya gatatu ya mweri uyu wa 11 mwaka wa 2020 mwihoko wakwa no atindia wega muthenya wa omothe na ibyo netuoka hamwe na timu itu yothe ya mohoro ma Kameme TV tukumenyithia maria twatinda tugikumathira thiini wa mohoro matura-ine hwaine wa muthenya wa omothe ukiri mwega na watinda atia Reda ya reke tobe tumenye mamwe ma maria tukuharireirie thiini wa mutaratara uyu. The ultimate goal of what we are doing is to amend the constitution. Am I right? Yes. So who is this person saying you can't amend the proposal? I mean, we want to amend the constitution. Ripoti ya BBI guthie na mbere na gututhura maoni matiganite. Tuendelee kuwezesha wananchi wetu, to empower our people through giving them their rights to ownership of the land on which they live. Thirikari ni gutigerera ni aheana taito cia migunda niguo kunina ngucanio na kuhotithia andu kwiyaka. Na wikia wa kura bururi-ini wa Amerika ni wambiriirie na kuria ng'ethaniria nene ni President Donald Trump na uria wari munyinyi wa President Joe Biden. Macio no mamwe ma maria tugukorwo na mohwa-ini wa muthenya wa omothe uririkane ni gukorwo gigutwara nginyagia kuria bururi-ini wa Amerika kuria ithurano riu cinyitite mwaki na haroereri eri nio maragitanywo umwe wao no gugikorwo akihotana thiini wa ithurano icio nondu wa macio na mangi maingi etikira gutwarana hamwe nanie nie njitagwo Kuria wa Gichimu na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ hotorete gũtigĩrĩra atĩ mathĩna ma mĩgũnda nĩ maninwo gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũheana taito cia mĩgũnda nĩguo kuonania nĩo ene kũrĩ andũ arĩa mekũhea taito ici. Ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ andũ gũkorwo magĩkũria horo ũndũ ũmwe na kũigithia na njĩra citiganĩte amu mũndũ no ahũthĩre taito yake kwamũkĩra ngombo ya gwĩkũria. Ngina wa Wandũrwa no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mathina ma migunda ni makoretwo magumire icigo nyingi guku bururi-ini undu uria ukoretwo kirehe thina hari andu kugerana ngero na macira maingi matathiraga magoti-ini. Kurumirira mathina maya mutongoria wa bururi ni akinyiririe ati thirikari iri muhari-ini wa mbere hari kunina mathina maya na kuhotithia ene migunda gwikuria na njira ya kuheana taito kuria oririe muingi uhuthire migunda ino wega na guthondeka mieke ya mawira. Mwananchi akiwezeshwa kumiliki shamba yake ana uwezo wa kuchukua hiyo ardhi and to turn it into a productive entity. Hari kunyihia ngucanio cia migunda iri koretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda mutongoria wa bururi augite gikino kio kihonia gia kunina ngucanio ici na ekwaragia o hindi ya uheani wa taito kuri aikaria kaunti ya Thaburu kuria augite king'uki gia corona nikio kihingite mihang'o ino gukorwo ikirikirira. Ungekuwa tumemaliza kwa sababu tuko na zingine za watu wa upande ya Kilifi, wengine wa Kwale, wengine wa Meru, wengine wa sehemu mbalimbali. Mihang'o o ta ino no iguthie na mbere thirikari igitanywo kuheana makiria ma taito ingi 5,000 mbere ya gutiriha mwaka uyu mutongoria wa bururi akiuria muingi kuoya kanya kau gwikoria na migunda yao. Benki sasa mtu anaweza kukopa na hii ndio njia ya kuimarisha maisha ya mwananchi wa Jamhuri yetu ya Kenya. Na juu ya hizo 10,000 Mheshimiwa Rais, miezi 2 zingine zijazo tutaongeza 5,000 manake bado kazi inaendelea kule Samburu. So mwaka huu ukiisha Mheshimiwa Rais, Samburu tutakuwa tumetoa title deeds 15,000. Hamwe noguo ithaka cia nyamu na migunda iria koragwo igairwo muingi ni igukorwo ikiheanirwo taito ica ikuhi. Tunataka pia kusuluhisha na community land tuhakikishe ya kwamba
wananchi wako na hiyo title deed na viongozi wao ndio wataamua, sio serikali itaamua vile hiyo ardhi itatumika. Tutamkabidhi Mheshimiwa Waziri Tobiko cheti cha kumiliki hifadhi ya City, yani City Park, 155 acres, Mheshimiwa Rais. Pia Governor Tunai wa Narok tutamkabidhi Mheshimiwa Rais cheti cha kumiliki hifadhi ya Masai Mara, 119,000 acres, Mheshimiwa Rais. Mutongoria wa bururi oho ni arugoririe ngari 75 iria igukorwo ikihuthika guthiururuka kaunti-ini ciothe niguo kuhuthia mihang'o ya uheani wa title na gutigirira a Kenya othe ni makinyirwo. Handu-ini ha Kameme TV, Jutagwo Ngina wa Wadiro. Mubango wa president uria agithiite na mbere akiheaga andu title aria matakiri na title na niwakigwa mubango ucio no gukorwo ugithie na mbere. Arimi a macani a Gachege mwena wa Gatundu ya Rugongo riu ni marurunganire muthenya wa umuthi makimenereria na gwikururia kwa mihang'o ya kumariha bonathi yao ya muigana wa ciringi milioni 29 cia magetha ma macani mao. Kurerikana ati arugamiriri a githii gia Gachege nio mahingiriirie mihang'o ya kurekereria mbeca cia arimi 162 makiuga ati arimi ni magethire macani maingi gukira uria magetha guo hau kabere na riu arimi aya marenda kihoto kiao gikorwo gigikinyanirio. Ni mururungano wa arimi a macani ya Gachege gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu makihinyiriria kurihwo kwa bonathi cia macani mbeca iria ciarekereirio ni ruhonge rwa kuramata macani bururi-ini KTDA cia mwaka wa 2020. Kurerikana ciringi milioni 29 iria ibatie kuriha arimi 162 ihingireirio bengi-ini ni arugamirirĩa itinga ria macani ria Gachege makiuga arimi aya ni magethire macani maingi makiria gukiringithanio na maria manatuo hau kabere. Turahitwo na 2250 whereby turarihirwo 0 to the bank. Maihuire matukuya matongoretio ni Patrick Mwangi na Milka Wambui arimi aya ni mathingatite kuga arugamirirĩa kambuni ino mena matanya ma kumakungiria wara na muthia morwo ni mbeca ciao iria mathithineire migunda-ini yao. Enda turathire gwitia ku factory turaingatwo na turero tutingingira kuu ati bei icio cia ma directors na managers. Twathi kugira mbia kuria factory ni mararega gutunengera na ni turatua cai cia mweri ni meguturiha no ka slip gaka ka muico ni mararegire guturiha. Akiaria ari gicagi-ini gia Kamwangi munini wa County Commissioner Baxton Mayambi ni ahete itinga riu thikũ 10 cia gwika uthurimi wa mathabu na gutigirira arimi aya ni mamukira bonathi ciao na rua ta uria kwahotekeka. Nimeweza kumtuma Assistant County Commissioner mdogo wangu Bwana Motanya aweze kuwa observer kule kuhakikisha haki imefanyika kwa wakulima, ili kama kuna mtu aliweza kupeana majani aweze kujieleza, ili shuluhu ambalo linahusu shilingi milioni 29 liweze kupatikana. Arimi aya ni maugete amwe yao mehokete marihima bonathi ino kuona bengi ni matengeretie kuriha thirĩ wao kana matahwo indo iria menacio kurumirira gwikururia kwa marihi mao. Ndina mwana wi college tariu ni muingate nduraga thibitari nginya mbia cia guthi thibitari ndingiona to mbeca icio cito ciothe ni matunyiteire riu twina ruo. Oho arimi aya ni maikitie mateta mao kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na minister wa urimi Peter Munya makimoria maigirire ndeto ino. Ni kiriro kia arimi a macani tugwihoka kihoto kiao ni gikuonekana. Omothe andu angi 492 nio monekanite na murimu wa COVID-19 guku arwaru 12 magikua ni undu wa murimu uyu na andu aria riu makuite magikinyithia andu 1039 mamokite oriri arutwo 52 na arutani 6 a thukuru wa thekondarĩ wa Koranya kuria kaunti-ini ya Busia maigitwo keheri-ini na ni thutha wa kuonekana na murimu uyu wa COVID-19. Gavana wa kaunti ino Hospital Ojamong akiuga ati arutwo aya ni megukorwo makirorwo ni marigitari. Ajiro wa foro na akiatumenyithia ici.
Murimu wa COVID-19 uthiete na mbere na gutamba mathukuru-ini. Umuthi thukuru wa Imwana wa Kolonya ukiandikithia arutwo 52 na arutani 6 na aruti wira 2 aria mari na murimu wa COVID-19. Arwaru ya 60 kuma thukuru-ini uyu maumite ari ithimi 100 iria irigitwo guthimwo kuma thukuru-ini uyu. Gavana wa kaunti ino akiuga arigitani ni matumitwo thukuru-ini ucio guthaitira arutwo na arutani aria mari na murimu uyu, guku arutwo aria angi makiigwo keheri-ini o thukuru-ini ucio. The positive cases have been isolated within the school and the medical staff deployed to manage them. The rest of the school fraternity has been quarantined in the school. In total, we have tested 72,321 people. And those who have tested, a total number of 1,901. Our isolation centers have handled a total of 2,016, most of whom have been discharged, leaving only 2. So far, 10 COVID-19 deaths Maya mokite oriri andu 492 meyongereire ithabu-ini ria andu aria mari na murimu wa corona guku bururi-ini na gukinyaniria arwaru 57,093 na andu 400 makihona murimu uyu, na bei kwikirugamira ikuo 1,039 thutha wa andu 12 guturio ni murimu uyu umuthi. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kwitukira rurenda rwake rwa Twitter ni arugamitie micemanio ira iratanyitwo gugakorwo kaunti-ini ya Machakos, kaunti-ini ya Kitui hamwe na kaunti-ini ya Makueni kurumirira kuongereka kwa arwaru a murimu wa COVID-19. Gitaru kia Afrika kiri na arwaru makiria ma milioni 1.7, ikuo ni makiria ma 43,000, andu makiria ma milioni 1 ni mahonete murimu uyu. Girifotera Kameme TV, retura kwa ni Wajiru wa Foro. Aya, rifotio onani ndamiona ni irahekie hatondu murimu uyu ni ucokete no ucokete na maruru maingi muno makiria. Twetikire kurumirira mitaratara iria yothe thirikari ituhete na kwimenyerera wewe ta mundu, tondu riu ni wira waku kwimenyerera na kumenyerera aria magukuhiriirie. Twabe tulikirie oro hanini no ni gukorwo gicokereria ihinda ritari kunene. Twabe tuthie thoko no ni ndiracoka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Miaka 20 safari anza ya kutunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, let's go beyond, let's go beyond, let's go beyond. Mimi na wewe tukibuni kazi nzuri ya kujivunia. Let's go beyond, let's go beyond. Kwa juhudi na tumaini twaelekea kesho pamoja. Twende tukiuke, na Safaricom. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me ma gutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meingi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati, tondu tukoragwo na mabati ma kugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja.
no tuheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa ofa wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kuria ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake, na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder ũrĩa ũrainũkana ti nduthi ya TVS, hapana, Probox fuda ya wĩra brand new. Karĩ gani? Reke tũmũmenye. Mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County, Kandara Mũng'aria, na ndĩ mũrehe. Na nĩ hamarĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra, na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha. Na mbere kuya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408. Ngari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Ngari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara, tũrute biacara indigiri ya wĩra. Na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408. Haya, mbeca nĩ njega. Rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo. Nacio chavi cia Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku, na tũrĩ na Suzuki Alto nĩkĩ wetereire. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid, bid, bid now. Oh yes! Bid muthenya wa ũmũthĩ na How Low ũinũke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku, ndũkeyohe na jamu. Na yu tũma ciringi 20 thaa ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thank you, mũrũrũ wa Kameme TV. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũratũrũmĩrĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, rodo ũmwe na ya Gichimu Joseph, gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Mohoro macio no ũkorwo ũkĩmakora o thĩinĩ wa nenda citũ, ningĩ no ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra 21182 ũgĩtwĩraga mũthenya waku wa tinda atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athire na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI, akiuga atĩ gũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ũtambũrũkia wa mahinya, oro ũndũ ũmwe na kũnina njatũkano cia kĩũteti iria citũrĩte cigũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. Raila arĩtio ũũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot rĩrĩa atongoria kuma ndũrĩrĩ iria irĩithagia rĩu mendekithĩtie gũkorwo na mweke wa gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa riboti ya BBI mbere ya hetũkĩtio nĩguo kũruta mweke wa gũkuruhania maoni ma Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya. Mwandĩki witũ Maũra wa Gunya nĩ wewe na riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ athire na mbere na kambeni cia kũhũrĩra ndebe riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI, kũrĩa ũmũthĩ atinda kaunti-inĩ ya West Pokot aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria kuma ngathĩ itiganĩte. Raila ahũthĩra mweke ũyũ kũgeria kuha mũingĩ wa kaunti ĩno kũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI, akiuga gũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ ũtambũrũkia wa mahinya kuona yendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kuma gĩcunjĩ kĩa 15% nginya gĩcunjĩ kĩa 35% kĩa bajeti ya bũrũri. Wakati hii wananchi wanalia hatuoni maendeleo mengi, kwa sababu mingi ya pesa ambayo inakuja hapa wakati huu inaenda kwa mshahara ya wafanyikazi. Ile ambayo inabaki ni kidogo sana kufanya nayo maendeleo. Sasa tunataka kusema kuona ya kwamba mingi ya pesa itakuja hapo chini ya maendeleo. Odinga ningĩ nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩregana na riboti ĩno ya BBI, akiuga mararũmbũyania tu na mabataro mao kĩũmbe, kuona riboti ĩno ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ makoragwo magũmĩire bũrũri kuma rĩrĩa waheirwo wĩyathi. Tukasema mpaka sisi tubadilishe mwenendo, tubadilishe njia, ndio tunaweza kutimiza ile ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. Ile Kenya pao haki iko ngao
na mlinzi ambaye raha iko na ustawi, na hiyo ndio nchi pale ambayo kuna raha na ustawi, ndio Canaan katika Biblia. Mĩario ĩno ya Raila yũkĩte o rĩrĩ mawoni ngũrani mathiĩte na mbere kũrutwo nĩ akenya kuma ituri itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa thutha wa mũcemanio wa keheri na ũrĩa ũhanĩkire kwa makĩria wa mathaa 6, magavana a bunge na atongoria ngathĩ itiganĩte kuma ndũrĩrĩ iria irĩithagia nĩ mareganire na mũrũgamo ũyũ wa kwaga gũtabanĩria riboti ĩno mũgarũrũku, makiuga nĩ kwagĩrĩire kũrutwo mweke wa kũmĩtabanĩria mũgarũrũku nĩguo gũkuruhania mawoni ma Akenya othe. We are amending the constitution, and every Kenyan has a right to amend the constitution. So you are very hypocritical if you tell me that I cannot amend the proposal to amend the constitution. This is a proposal to amend the constitution. If you can amend the constitution, why can't you not amend a proposal to amend the constitution? Othe makĩhinyĩrĩria kũrĩ na maũndũ matiganĩte na marĩa maramahutia matanakuruhanio wega thĩinĩ wa riboti ĩno, arĩ hamwe na ũgai wa iturwa 70 cia ũmbunge iria ciendekithĩtio, ũgai wa kĩgĩna ũtabanagio kũringana na ũnene wa mĩgũnda yendetio ũingĩ wa andũ, wandĩkani wa arutani ũtabanagio nĩ thirikari cia kaunti hamwe na mangĩ. Let nobody ignore those issues. That we are not second-hand citizens, we are citizens of this country. Yes. And equity must prevail in the constitutional process and in the political process. Mwena-inĩ wa ũmbeũ njĩthĩ kuma ikundi itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũruta mĩrũgamo ngũrani ĩkonainie na mendekithia ma riboti ĩno ya BBI. Gũkũ amwe mendekithĩtie gũkuruhanagio harĩ ũtabania wa mathomo megiĩ riboti ĩno, nangĩ makendekithia gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa iturwa 70 cia ũmbunge iria ikuongererwo itigĩrwo mbeũ njĩthĩ wona akorwo ti ũguo maregana na BBI. Tunataka kitu inaitwa inclusion. Hatuwezi anza kutaja majina ya watu, lakini wanajua wenyewe kenye wanafanya. Sisi vijana sio sehemu moja peke yake. Vijana wanatoka sehemu mbalimbali, lakini ndio maana tunaweza kuuliza kwamba the top leaders of the nation, that is His Excellency the President and the Right Honorable Prime Minister, waangalie ile National Secretariat kama iko na national face. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Riboti ya Mwaura hĩgiĩ mendekithia ma BBI tũrarirwo twĩthomere harĩa ũkũremwo ũkoria ciũria. Mũingĩ wa itũra rĩa Raya wadi-inĩ ya Salama kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ mamenereirie gũthũka kwa barabara mwena ũyũ na njĩra nene, rĩu makiuga atĩ matiũĩ atongoria arĩa mathurire kana hihi nĩ mameciragia. Aikari aya rĩu nĩ matetete makiuga atĩ makoretwo magĩikia mateta ĩndĩ gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũkoretwo akĩmaigua ona ndagĩka orona ĩmwe. Mũthoni wa Kĩere arĩ na riboti ĩno kuma kũrĩa Laikipia. Thĩna wa barabara icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ aikari na njĩra nene, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũmatwarĩte hathara nene. Andũ aingĩ wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ arĩmi na gũkũ nĩ itũra rĩa Raya, kũrĩa arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara nene na thithino yao kũrĩra thĩ nĩ gũthũka gwa barabara ici. Tũtire tuona nginya cĩnji ona ĩrĩkũ. Barabara nĩ koretwo ina thĩna mũingĩ mũno, ngari citũ nĩ gũtindĩka tũtindĩkaga, na rĩrĩa barabara citũ na gũkũ kĩanda gĩkĩ ngurumu ĩrĩa ona harĩa cukuru-inĩ he handũ hena irima inene mũno, tũranyitana na aikari a gũkũ tũrathi tũrekĩra mahiga na mbeca citũ. Ũmũthĩ aikari a Raya nĩ makinyĩrwo mũico nĩ ũkirĩrĩria wao kũrĩa manyitanire kanini na kanene kũrũrũngana igũrũ rĩgiĩ barabara ici, makiuga tiga ciĩranĩro makoretwo makĩheo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe marĩ mekĩrwo. Gwitũ gũtirĩ handũ he ndaraca, twĩ marũĩ merĩ, he rũĩ rwĩtagwo Mũtara na he rũĩ rwĩtagwo Thukuroi. Nĩ harĩ ciana ciumaga mũrĩmo ũrĩa cia secondary na primary cigoka itũra rĩrĩa rĩa Raya nĩ ga center, na hatirĩ ndaraca. Rĩrĩa kwaura ta ihinda rĩrĩ ũguo kũraura, mwana ũcio ndangĩũka cukuru, mathomo make nĩ ate ihinda rĩrĩa abataire gũkorwo agĩthoma. Gũthũka gũkũ gwa barabara nĩ gũthũkĩtie thogora wa magetha ma mĩgũnda yao, amu magũragĩrwo ta banga mũtweku nĩ agũri arĩa mahota kũmakinyĩra mĩciĩ-inĩ, makiuga ngarama ya kumĩria indo ciao ĩrĩ igũrũ mũno. Ũgakorwo nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria, no twakinya nĩ hĩndĩ no gũtuka kũngĩtua kura tukaremwo nĩ gũciumĩria nĩ ũndũ wa barabara. Rĩu ĩrĩa twatwara mateta maitũ nĩ twerirwo tũtarĩ tũraiguire ihinda rĩngĩ MCA witũ
araugire ona ndamenyaga kana kugwetagwo raya kana Isarama. Thengia wa guthuka gwa barabara aikari aya maraikarana hahu kuona njogu orondo mwe na hiti ikoretwo ikimahithukira miciini kunyamaria mahiu mao na kumathukiria mimera yao, na ona thengia ya kuhura riboti matigana kwamukira uteithio oro wothe. Njogu ni cituthinetie muno, especially kuma Sande tuturaga turaraga nja na nitugeretie nginya kuhura riboti kwa KWS na matiriga guka. Kira tungihoya ni moke moe njogu ici ciao. Kiwanja giki kiaheanirwo gia kanju ni kiagirire gukorwo gikiirige nigetha o mundu agithie agituike ni eteithĩria haria kiwanja-ini kiu tuirigirwo kiwanja. Aikari aya ni mahoete thirikari ya kaunti ya Laikipia na thirikari nene kumakwatha na kumarorera mateta maya niguo na magie na uthii wa na mbere. Kira tungihoya ni moke moe njogu ici ciao tondu ni tuthinetie muno na twire mutongoria witu oke atuteithie muno njogu ici tie gututhenia tondu na mbembe turagetha irenjo oguo nigetha tuone gia kuhe ciana citu. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, riakwa ni Muthoni wa Kiere. Kuma Laikipia riu tumurike ciigie mathako na riri ligi nene ya Kenya itanyitwo gukorwo ikihanika muthia kana igicokereria muthia wa mweri uyu. Kiama kia mubira guku bururi-ini FKF ni mongereire thiku hari wiyandikithia wa irabu rondu mwe na ihinda ria thogore ya wendia na uguri wa athaki kuria mbitika ici riu cihetwo ciongereirwo ihinda nigetha irabu cia guku bururi-ini hona korwo ni cirenda athaki makorwo makirikiriria thogore yao. Kuringana na ndumiriri ya FKF, thogore ya athaki gatagati ka irabu guku bururi-ini yongereirwo nginyagia muthenya wa Jumaa tariki 6 mweri uyu. Gukiri uguo kuri kirabu kiria gikwambatirio ngathi thiini wa ligi nene kimera kieru mahetwo nginyagia tariki 13 mweri uyu. Riri mbitika cia gutuithania no kambatirio ngathi gatagati ga Vihiga United na Kisumu All Stars igathakanwo muthenya wa rucio ria ni mbitika ya gucokeranwo. Kimera kieru kia ligi nene ya Kenya gitanyitwo kwambĩrĩria tariki 21 mweri uyu wa 11 rungu rwa mitaratara mikinyaniru ya kwigita na homa ya corona. Koge na kuo mbeu njethi kuma kuria kaunti-ini ya Baringo ni moretie thirikari ya kaunti no kumakira kiharo kuona na marathinika na njira nene. Kulingana na vile tunajua project ya Uhuru na hii manifesto yao ya Jubilee ilikuwa wamesema every county wataweza kuwatengenezea uwanja kwa headquarters, lakini tumekuja kuangalia katika Baringo County hakuna uwanja hata mmoja ambao governor wetu kama Munyako saizi Kiptis ameweza kufuatilia na itengenezwe. Anake amaugite kaunti no gutire kiharo egete anakio makiuga kuri na iheo nyingi cia mubira wa maguru cirorira thi mwena uyu. Hapa Kabarnet is our headquarter. Tunaomba kabisa governor kuja hapa utusaidie tengeneza vijana uwanja, na pia tunaomba ukuje karibu na mambo ya sports. Hatuje kuona kwa sports kabisa. Aya ne maria makihanikite thiini wa iharo cito na mwiriri wa Kameme TV ndarora thaa yakwa ndrona ni ihinda riakwa ria kumagara tondu mohoro matura-ini tugukinyia hau no ndukariganirwo mathaa ma thaa 3 cia utuku wa umuthi ta ithaa rimwe uguo na nuthu ni mugukorwo mugicemania na Gathoni wa Ng'ang'a o haha nigetha nake akurehere mutaratara wothe wa mutamburuko wa mohoro. Ni tugacemania ringi muthenya wa rucio gia na utuku mwega na wiroreri mwega tagwo Kuria wa Gichimu na tuma na wagaki wa Muthoni.